no nä njå ä å tukå o må thä nä guo tukå wa må ico wa kana gaka gå ikara nyå mba kena ruo rå rå. No matter the situation, gå tirä må ndå å batiä gå ikara nyå mba ena ruo ta rå rå. Må ndå angä nyua njohi arä wo må no na atuä ke ndarakontrå ka atwaragwo rehab ya må rwaru nä thibitarä. Kå nä kuo kå menyekaga nä kä aingä hä tie na nä kä anyihä tie. Na nä ngwenda kwä ra mandagä tarä maitå na nä kå mahoya 2024 ona må ngä kamenya condition ya må rwaru rä mwe thimagai å rä a må rera andå å ndå rä u ti mandagä tarä mothe nä nyonaga gwä kå ndå andå meragwo onakorwo nä å ramenya må ndå å cio condition yake å rä hana. Ta rä u må tumia å yå nä ndä raigua maå ndå marä a onete hanä te rä u ta må ndå nake wä na depression nä ruo rwa maå ndå marä a agereire. Rekei tå bangage na tå kabario ciugo iria tå rera andå arä angä. Rä må ndå ndagweta no tondå nä ngwarä tie nao kando nä njå ä ruo rå rå kå rä a rumä te na kå rä a rå neneheire. 0714 491 472 Ngai aro må rathima må gä thiä na mbere na gå tå ma. Nä enda wambe hurå ke na kana gaka harä a kahurå ke wega å reke njarie na baba wao. Må thuri ndä renda å cenjie mbeca ona nä ngwenda kå må cokeria ngatho tondå so far mbeca-inä cia kana gaka ndagä icio twambä rä ria nä må hotete gå tå ma ciringi ngiri ä ngä nengi 500,000 nä må tå mä te nä cio ndä renda weherie haha tondå thimå yaku nginya hau twakinya ndä ngä amå kä ra mbeca ingä ndä ngä amå kä ra mbia rekei tå thamie mbia na tå gä cenjia mbeca må njä tä kä rie å rä re må rata wakwa Reverend Ben o reke ngå hå rä re må thuri å tå gä thiä kwaria nake å cenjie å thamie 249 nawe okorwo mwareria kiugo kä mwe o kä må mä rä rie kehå rä re Reverend Ben ndå gå kå nä kå ritå haga rä u ndeto iria ndä raigua haha. Reverend nä ngwenda å hå thä re ndagä ciaku ithatå warä rie bamä rä ä no. Reverend Ben mwathani akumio. Amen. Merry Christmas. Merry Christmas ndigä komire nä hä nä å gå kä ra ndatinda wä ra nä njiguire mwä wä ra kå rä a nyuma wä ra kuma thaa ithano cia må thenya mwä na ngoni ndä na ngoni nginya thaa 10 nä thikä rä irie hanini må thä ndikå hotaga kå hingå ria maitho tondå nani njå kä te ndä må nogu må no ndä ramenya nä wakinyä rä ira na ndä rakinyire hwaä na ndä ramenya nä wagä rwo airport na na niä niä njä ndaruta wä ra iraihu å guo niä nä ndärakoma tondå nä nditå hä irwo må no nä kuma thaa ithano nginya thaa 10 na nä å kä å nä nguithä tie cåcå witå nä ndä ramenyire å guo ndä kå rä a rä u nä ngwä kaga mä bango yake å ngä thiaga na mbere na wä ra na rå cio nä ndäraroka nyä rä tondå nä ngathi kå rathima na kwamå ra kä gongona kä a nyä rä kä a JCM Church kwa Reverend Mureithi må thenya wa rå cio nä guo ndä ramå rä ra Reverend Mureithi kä gongona kä a JCM Church nyä ri na nä ngenete karangå thengio na ndä ronete må thenya wa ira wekä ra mbica ya kana kau na ndä ragä na thä na må ingä må no nä guo na karangå nä ngwenda kuga ciugo ici na andå meciragia rä rä a tå kwaria kaingä nä thirikari tå hå raga no nä ngwenda kuga karangå
nitubatie gukirira thirikari ĩrĩa ĩratũtungata tondũ Karagu kana kau warehe niĩ mũhuko-inĩ wakwa ti wa kanitha na ti wa mũcara kĩrĩa ndĩ nakĩo ndaruta mbia ciakwa na Karagu nĩ ngũigua kĩeha mũno ũgĩcangithia mbeca kwĩna county government of Laikipia na niĩ nĩ ngwenda kwaria tondũ niĩ ndikona guoya Karagu na hatirĩ mũndũ ĩtigĩraga tondũ nĩ njũĩ kĩhoto gĩkĩaria nĩ ngwenda kwĩra gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ aconoke mũno agĩe na kĩagago na aigue thoni citahana tondũ Karagu we ndũrĩ mwandĩke nĩ thirikari Karagu wĩ Mũkenya gwĩka maũndũ make no kwĩna gavana wa Laikipia county wĩtagwo Joshua Irũngũ na recording ĩno nĩ oyũ aikĩrio tondũ niĩ ndiĩtigĩraga gũtirĩ kũndũ mũndũ angĩndwara Karagu ona ti kaba gavana age gwĩkĩra karabati ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke ona ti kaba gavana wage gwaka kĩrathi kĩa ECD ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke ona ti kaba gavana Joshua Irũngũ wage gwĩkĩra thitima mũciĩ fulani ritho rĩa mwana ũcio rĩcoke gatongoria tũmeciragia na kĩga kĩrĩkũ kĩa mwĩrĩ Karagu kai atongoria aitũ meciragia na kĩga kĩrĩkũ kĩa mwĩrĩ Karagu kai gavana angĩhe MCA yake mbia makarie makenete matikamũrute gĩtĩ-inĩ mariganĩrwo nĩ mwana ũraita thakame na ritho mwena wa nathĩ Karagu ndaigua wathoma atĩ women rep wa Laikipia aheana ngiri 20 kuo kĩrĩ kwaga hakiri mũndũ ũrathũkũma mirioni aheane ngiri 20 pasta ta niĩ ũdipendaga na kũheo mĩhothi na pasta ta niĩ ũdipendaga na donations nĩndaruta ngiri 20 o ta mũndũ mũthure ũraheo ngiri 900 nĩ thirikari akaheo sitting allowances na akaheo mbeca Karagu women rep wa Laikipia ũtarĩ hakiri ũkaheana ngiri 20 that is lack of discipline Karagu seneta wa Laikipia rĩ eko akirĩte ki mwana ũcio nĩ wa kĩnamba kwĩna MP wa Laikipia West kũu nĩ kwanyu nĩkĩo ngũkirĩire kũu nĩ gwitũ tondũ nĩ gwitũ nĩ Marani nĩkĩo ndĩrenda onegene tondũ nĩ kwanyu niĩ gwitũ my father agũrĩte Marani kũrathikĩra mami witũ ũrĩa mũkũrũ na niĩ gwitũ nĩ thabĩ harĩa hetagwo ndemu ya thamaki akorwo mũndũ nĩ araigua itaramenya ndĩrauga gwitũ nĩ ndemu ya thamaki na ndahunjagia ihiti ya Marani ngĩhunjia ihiti ya Thũbiri na ndahunjagia ihiti ya thabĩ kai atongoria matarĩ hakiri atĩ ũmũthĩ ũyũ Karagu kwĩ hau gũcangithia mbeca kwĩna gavana ũraheo birioni 16 Karagu wenda kuga ciugo ici na niĩ recording karengwo wega kuma harĩa nyambĩrĩirie nginya harĩa kũrĩkĩrĩria kwĩna atongoria matarĩ hakiri na niĩ ndĩ mũtungatĩri mũndũ akore JCM Karagu ndĩrareheirwo andũ 8,000 nĩ Ngai na maraheo irio cia kũrĩa na kũnyua na ndaga ũteithio ndĩrethire kwĩ former president Uhuru Kenyatta kai atongoria gũtarĩ kũndũ mangĩrutĩra mwana ũcio ũteithio ĩkorwo nĩ mwana wa Irũngũ Joshua ũrwarĩte ritho ndakĩrĩ India ĩkorwo nĩ mwana wa seneta wa Laikipia ũrwarĩte ritho githĩ ndakĩrĩ India korwo nĩ mwana wa women rep wa Laikipia githĩ ndakĩrĩ India
korone mwana wa MP wa Laikipia West githiragire India korone mwana wa MCA wa Kinamba wodio githiragire India tara gutiga iguthaitha atongoria aya mutuage tario mamwathaga atongoria riu twamegire ite-ini icio na twamegire ite-ini icio matuteithie na ndimutungatiri ndireru Karangu ndaigua ruo ni ndaigua maithori makwa Karangu magiitika riria rona kana kau na ndaimagine nyina ni okirire tene agathure thirikari Gachagua ni pesa cigana utari ukiheana mwana ucio agaturwo ritho William Ruto ni pesa cigana utari ukiheana mwana ucio agaturwo ritho na rikorwo tu Karangu ndanare kwathia gacangithie hemu mutongoria woya tu wigiririki mwana ucio aturwo ritho agathondekwo ritho riu hatari mundu weto acangithie Karangu maundu make meruo Karangu ni gutura ri mutungatiri uteithanagia nginyari wina andu aria mena mbia Karangu ashirika JCM marutaga mbeca ciao nigetha ciake kanitha wao na iteithie ikumbi riao iriria ndacioaga kune na twina atongoria Karangu mangituteithia Karangu enda kunjira MP wa Laikipia West ndena milioni 2 agiaga wenda kunjira gavana wa Laikipia County Joshua Iruku ndena milioni 2 agiaga Karangu doria kiuria na niĩ ngwenda tu gĩthiĩ o ũguo ndoria ciũria icio no nĩ ngũgeria Karangu mbeca ndatũma nini mũno tondũ ciuma thimũ-inĩ yakwa ndatũma tondũ arĩa mũndũ atũma 100 kana 50 rũciũ nĩngagĩgĩa wetha for president nyone kana nĩ agatũhe kĩndũ no niĩ Karangu nĩ ndaconoka mũno ũkĩnjũkĩria toro tũcangithie Karangu Ngai akũhe hinya amen na Ngai akũhe ũhoti thank you Reverend Ben ũgĩkaga ũteithio bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ Ngai agatũhe muoyo amen Karangu nĩ arokũrathima kĩrĩa kĩrendekana nĩ kĩoneke Ngai nĩ agũkĩheana ũtukũ mwega Karangu thank you mũno Reverend Ben God bless you thank you mũno nĩ ũtukũ wĩna kĩeha mũno nĩ ngũiguĩte mũndũ ũngĩ akĩnegena atĩ ndiendete bamĩrĩ yakwa na ũcio nowe ngwenda kwĩra ũngĩigua ta ũngĩmenda kũngĩra maikaraga Gatũndũ tondũ ndikuona gwakwa ta kwĩna thĩna na nĩkĩo gĩtũmire ni facilitate mũthuri ũyũ arutwo Kinamba oke nginya gũkũ na oke na kana gake na ndĩna ũma ũguo moka mekũrara haha Karati na Ndambe nĩ tũrĩhĩte mũkawa rũciũ tũmarokie thibitarĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai ciana citũ nĩtũnyitanei ithuĩ tuonagwo tũtarĩ kĩene tũheanagwo kĩrĩa mũndũ enakĩo ngwenda tondũ mũrona rĩmwe ta andũ marakaraga tũhũ ndĩrenda wone wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũtumia ũyũ nĩgetha mwana wake akorwo sawa mwana ũyũ nĩ kũhurwo arahurwo na cotton wool ũyũ ũrona ũguo nĩguo maikaraga mũciĩ wĩra wao nĩ kũhura nĩ kũmũhura ũguo Shiro wa GP ndĩrĩa thakame ĩrauma ritho-inĩ rĩu kwenda kuga ona angĩkorwo cancer stage ĩrĩkũ gũtirĩ mũciari ũradiserve gũikara na mwana ta ũyũ nyũmba na angĩkorwo cancer ĩrĩte ĩgakinyia ha twarĩ na inyuĩ last week ngĩtwara mũirĩtu we wahetwo nginya mweri 17 ũmũthĩ twaria nake mũkenu
akiruga sapa oguo mweri 17 nirahetũkire na ndanakua na ndegũkua ona kana gaka Ngai aroka he ihinda rĩngĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũigue rũgano rwako kuma kũrĩ baba wao no ũmwe wao nĩ aremwo nĩ kwaria nĩgetha nako kana gakorwo kahorera na ngorwo ndareherwo thimũ. Thimũ yaku no acokerio? Rehe. Ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ tondũ wa tha cia Ngai o tũgĩthiaga na mbere nĩ mũhotete kũheana ciringi thimũ nĩ rahang'i so far nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ mũheanĩte 1,000. Nĩ twathamia magana maigana? Twathamia 500,000 na no tuge na umĩrĩru 1133 te so far nĩ mũheanĩte 1,000 thiĩ na mbere na gũtũma. Ndĩrona message nĩ irarũga, ndĩrona message ĩraihana ya thaa 5 na twĩ thaa 5 na 35 nĩgetha hote kũmũtarĩria tũkinyĩtie mbeca cigana. Ngai aromũrathima. Tũmai o kĩrĩa mũndũ enakĩo, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga, tũgwĩka harĩa tũkũhota. O kĩrĩa mũndũ enakĩo thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra family ĩno. Ngai witũ aromũrathima. 0714 491 472 0714 491 472 o kĩrĩa mũndũ enakĩo 0714 491 472. Ithe wa kairĩtu ũhoro waku? Nĩ ngwenda gũkũmenya na tũmenye rũgano rwaku o haha kahora na Ngai nĩ agũkũrathima. Na marĩtwa njĩtagwo Peter Boy Mbũgua na ndĩ mũikari wa Kĩnamba. We nĩwe ithe wa Teresia? Ndiũ nĩkĩ wiki ĩno ndacemania na Teresia nyingĩ mũno. Rĩu mwana ũyũ aciarĩtwo o ta ciana iria ingĩ atarĩ wathe ona ũmwe, mũgima mwĩrĩ wake wothe. Nĩaikarire mũgima kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na mwaka wa 4 twĩ mweri wa 9 nĩguo tuonire mwana ũyũ ritho rĩmwe rĩna karama ka white. Karama kau wĩta mũciari na nĩwona hena karama ndaturagwo ona ritho nĩrĩonaga. No ũrĩa ũngiuga atĩ mwana ũyũ nĩathiĩ arorwo karama kau nĩ gake, ũkiuga ũguo ndũrona tarĩ thĩna wĩho, no kuga wauga reke mwana ũcio athiĩ arorwo gatigagĩkorwo nĩ kaũndũ kangĩgĩkũra. Mwana ũcio ũguo mwatarĩrio nĩ nyina nĩambire agĩtwarwo kwa mũbĩa. Ĩyo nĩ thibitarĩ ĩ hau Kĩnamba ya misheni. Mũthima nĩ maugire matikũhota, no he mandagĩtarĩ mokaga kũu makĩheana tarĩki ĩrĩa mokaga, mwana agatwarwo o kũu nĩgetha onwo nĩ mandagĩtarĩ macio maroka kũu. Moka namo nĩ mathimire makiuga matingĩhota, no atwarirwo Nyahururu General kwĩ mũndagĩtarĩ ũkaga wa maitho. Nake nĩ ndĩti aheanire thikũ iria gũkorwo kuo. Mwana twaheo tarĩki icio mwana ũyũ no atwarirwo kuo ategũcererwo. Hĩndĩ ĩyo agĩtwarwo Nyahururu
ritho nĩ rĩanjĩtie gũtani brown. Rĩu nĩ rĩanjia kwaga kuona, no ritho rĩrĩ ona shape ĩrĩ ta rĩa ritho rĩu rĩngĩ. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ amũthondekire, ndikuga nĩ kũmũthondeka tondũ nĩ kũmũthima akĩmũthimire, akiuga onake ndangĩhota, agĩtũmana nake kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ Naikuru. Onake ndagĩtarĩ ũcio nyina akĩheo namba ciake, na akĩheana mũthenya ũrĩa angĩoneka thibitarĩ-inĩ ya Naikuru. Mwana ũyũ nĩ atwarirwo o Naikuru ĩyo, na agĩtuĩka wa gũthimwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyina ũramũtwara, na Naikuru makiuga nao nĩ maremwo, mwana ũyũ either atwarwo Kikuyu kana Kenyatta. Rĩu hau nĩho ndonire ũndũ ũyũ ta wanjia kũritũha, tondũ thibitarĩ icio ciothe ageretio, na nĩ gwakinya Naikuru ningĩ nĩ kwarema. Hau nĩho ndoeire ikinya ngiuga rĩu matigũthiĩ na nyina, niĩ nĩ niĩ nguoya mwana ũcio ndĩmũtware Kenyatta kana Kikuyu. Nĩndamũtwarire o mũthenya ũmwe ngĩmũtwara Nairobi, na ngĩroka gũthiĩ Kikuyu. Kikuyu ndakinyaga thaa 1 cia rũcinĩ. Ratakwa ndamũthaitha, angĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩhota kũnyitĩrĩra family ĩno nakĩo, manyitĩrĩre. Tĩrĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, thĩna nĩ gũka ũkaga. Ndamũrira nĩ ngwenda gũcokera kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩũka kwandĩka maũndũ haha. Ngwenda kũmwĩra kiugo gĩkĩ, mbeũ cia thikũ ici ta iria cia tene. Twalerirwo hĩndĩ mbembe yahandagwo ĩkamera na mĩeri 9, kĩmera kĩarĩ kĩmwe. Ũguo nĩ twamenyaga twahanda Januari, twahanda February kana March hĩndĩ ya mbura ya kĩmera, tũkagetha mweri wa 11. Thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie, tũragetha imera, kwĩna mbembe nginya cia maita matatũ. Ũguo mwaka nĩ ũrakorwo na imera nyingĩ. Tũkĩte kwarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cancer ũrĩa ũthĩnĩtie family ĩno kuma kũrĩa Ng'arua, na ũkamathĩnia na njĩra nene. Ngwenda kũmwĩra arata akwa, onao mũngĩmoria, gũtirĩ handũ mecirĩtie atĩ cancer no ĩmakore, no rĩu nĩ yokire. Tĩrĩ mũndũ ũkoragwo na mwĩrĩ ũtangĩrwara. Kĩaria ũrĩa wothe ũngĩaria haha ũmũthĩ, ũririkane nĩ tũraria ũhoro wa mũrwaru ũyũ wa cancer wĩna thĩna. Arata akwa njoke ndĩmwĩre, 90% ya arũaru ndĩracemania nao kũrĩa India nĩ a cancer. Andũ mathinĩkanĩtio kũrĩa mangĩathire thibitarĩ. Nĩ wega rĩmwe kwaragia ma. Kũrĩa mathire thibitarĩ magĩthinĩkanio makĩrwo mathiĩ mĩciĩ magakuĩre kuo. Ani nĩ kiugo kĩu nĩ ndĩrahagereria kũhũrana nakĩo mũno. Ndagĩtarĩ ona ũngĩkamenya rũciũ nĩrĩo mũndũ agakua, mandagũthaitha ndũkanamwĩre, tondũ kĩu nĩkĩo kĩranina andũ aitũ biũ. Ũraigua mũndũ arakwĩra makarangũhetwo nginya next week. Ona angĩkorwo mabiũ biũ nĩ ũĩ rĩrĩa ngakua, ona ũngĩbanga kũnjũraga, niĩ tiga kũnjĩra. Ũndũ ũmũthĩ mũrage, ũkwĩrwo ũgakua rĩna. Andũ nĩ moĩ. Mũndũ ũcio mwĩre mũthenya wake eterere Ngai. Mwĩre tu. Na nĩ acenjagia maũndũ. Mũhe mwĩhoko. Ũguo ndamũthaitha tondũ tũraria ũhoro wa mũrimũ sensitive mũno, na nĩ ndĩmwĩrire tũgĩkinya gũkũ niĩ nginyire ithaa igima, gũkũ kwa Mũrage nginyire ithaa igima mbere. Na nĩ ngũrĩtwo nĩ nda mũno, na ndamenya ĩno nĩ mbara mwana ũyũ ndagateithĩke. Na nĩ ngũrĩtie Ngai mũno na ndamwĩra, Ngai ndũkareke akorwo to nginya athiĩ kĩnamba, banga ũndũ ciana ũrĩa andũ acio megũka. Na tondũ nĩ mokire, ndamũthaitha ithuĩ mũreke ithuĩ tũmateithie. Reke tũmateithie. Reverend Ben aria kanua, aria ngoro yake, tondũ nake nĩ njũĩ nĩ acemanagia na andũ aingĩ mũno marathĩnĩka. Okorwo ndũnakenio nĩ mĩario yake, no okorwo nĩ wakenio nĩyo. Rĩu ũhoro ũrĩa tũraria thaa ici nĩ ũrĩa mwana ũyũ agũteithĩka. Ndamũthaitha
rekei twicirie uria tugutuma mbia na Ngai nĩ ekũmũrathima.